Mwiroreri, nĩ ndakũgeithia rĩngĩ wĩ hau mũciĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Chef Ruth. Twĩna indo ngũrani ngũrani tũrenda gũthondeka. Twĩna pasta, twĩna pan fried pork, twĩna orange sunset mocktail na twĩna French beans. Gutha gutha uza uza, kwa marĩtwa njĩtagwo Kmo Thitima. Akorwo ndũraigua cheza kama ni kama pigwa radi nĩ niĩ ũyũ. Mwĩroreri, marĩtwa makwa mothe ma gĩtamburisho nĩ Recho Njeri Gĩtaũ, no gũkũ nja manjĩtaga Pika na Rach kana Rach. Ũmũthĩ ndĩna mũndũ ũmwe hatari, no ndiũĩ kana ũmũthĩ nĩ ekũhotana nani. He kaũndũ keho, athuri matihotaga kũruga mũno na matiũĩ mũno, koguo niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ ngũhota kũruga na ndĩmũcinde. I'm the artist, I'm the OG, I'm the oza oza. Sawa, tupatane kitchen. Karibuni mũno. Thengiũ mũno. Ehe, mumĩte kũ? Njiarĩirwo Kiambu na nokuo Tondũ tũikaraga. ndaciarĩirwo. Noga Nairobi. Aca, niĩ gwitũ nĩ Gatũndũ, itũra rĩtagwo Karatũ, na kũu nĩkuo mũciĩ. Ũmũthĩ twĩna irio ngũrani ngũrani. Nĩ ndiũĩ kana nĩ mũruganagĩra ka nĩ akoragwo romantic kũrĩ we, akaiga, "Babe, ũmũthĩ nĩ ngũkũrugĩra." Aca, tiga kũrehe kiugo romantic. Romantic Reke to nginya kĩrehwo. ũkorwo nĩ ũndũ wa Nĩ kũruga. nĩ kiugo very necessary, nĩ kiugo very necessary haha tũrĩ, tondũ kwaria ma kũrugĩrwo ndirugagĩrwo. No, no ti kuga atĩ ndirĩ romantic. Phrase. Okay, nĩ ndakĩigua ũhoro ũcio. Ũmũthĩ rĩu ti kũruganĩra, nĩ gũcindana. Haya, inyuĩ ndĩrenda mũthondekere pasta na mũthondekere French beans. Niĩ nĩ ngũmwĩkĩra kamarination haha thĩinĩ wa pork-inĩ, njoke rĩu ndĩmũtige mũruge. Mwanyita? Tũrĩ o hamwe. Very nice. Ĩni, twĩna indo tofauti tofauti. Ya mbere twĩna soda, ya kerĩ twĩna pasta, which is nĩ spaghetti, ya, ke, ya gatatũ twĩna ginger, twĩna soy sauce, twĩna caster sugar ĩtukanĩtio na food color, twĩna garlic, twĩna ndimũ, twĩna lime, twĩna cumbĩ, twĩna black pepper, twĩna bitharĩ ya mũcamo wa ng'ombe, twĩna tũmĩtaga shallot no nĩ white onion, twĩna mint, twĩna French beans, twĩna pixie orange, twĩna karati, twĩna watermelon, twĩna gĩtũngũrũ kĩa redi, twĩna dania, twĩna pork. Koguo tũgwĩthamba moko haha, nyambe ndĩmũmarinĩtĩre pork, arabu hau hangĩ nĩ mũgũthiĩ na mbere. Sawa. Okay. Haya. Haya. Haya, haha ĩ naho ndĩrongerera tũtũngũrũ. Ndĩratũikio haha. Ah, okay. Itakũmĩhe mũcamo ana tũtũ mũra we ũra grate. Haha kĩmwe ara grate garlic, nake Recho haha arathondeka ka ginger. Ka ginger. Ĩni, kau kĩmwe ndĩrona ta nĩ kaiganu, nĩ kega. Gaka nĩ kaiganu? Ĩ, kau nĩ kega biũ. Ah, great. Tũikie haha. Kaikio hau. Ĩno nayo ndĩrongerera haha na noyo ngwambĩtie nayo ĩno yuma dark soy sauce. Mamĩnyita? Ĩĩ. Haha naho ndĩrongerera gacumbĩ kamũcamo. Alright. Dark soy sauce ndĩkoragwo, ĩkoragwo na less salt compared to the light one. Ĩĩ, koguo ndĩrongerera kamũcamo ka pork ĩyo. Okay. Afu njoke nyongerere ka black pepper. Nĩ he kanda ĩkoragwo kũrĩa mtandao-inĩ iga nasikia utamu, ingenagia mũno. Nĩ wa ndĩrona cama. Ũrona cama? Okay. Rĩu tondũ nĩ ndamwĩkĩra ũũ ĩ, nguoya gatimũ njitĩrĩrie igũrũ. Ona? Kuma haha nĩ inyuĩ ndatigĩra kitchen, mũndũ aruge ũrĩa oĩ, na niĩ nĩ ngũgĩthiĩ Amba ũtige. ndĩikarĩre handũ nyone. Water lemon iraingĩrĩra tondũ ndĩrona. We tigana na me atĩ nginya ndoĩ gũci atĩ water lemon. We tigana na Watermelon. Nĩ njũĩ harĩa araingĩrĩra. Nona harĩa ũguo ha pork. Hau ha pork ũmĩtinangĩrie ho igũrũ. Kĩa biũ. Ĩta garnish. Garnish ũguo. Ũgatinangia tũigana ũũ. Nĩ nĩ compared na nĩ. Na arakũhĩngĩca. Ndingĩkũhĩngĩca. Na ndũkangobie niĩ. Ngai ndoka mbere yaku tondũ mwaiga kĩmbu na thungura mateng'eranie. Ngai ndeithia. Ũkiuga tũke show ĩno tondũ nĩwe wahũrire thimũ, na ithuĩ wahũrire thimũ ũke tũĩ nĩgetha ũnjambithie haha, ũnjambithie. Oh, niĩ kũhũrĩrwo thimũ. Ũnjambithie. Kũhũrĩrwo thimũ. Na thĩna na niĩ ngeterera show ĩ. Aha. Ngeterera show ya kũhũra ngita, ũnyite mũno ũcio na nyite tũhũre. Na ndĩkĩrĩ gĩtũngũrũ gĩaku kĩrandĩria. Haya. Nĩkĩ? We ũrahũthĩra kĩa white. Tondũ ndĩ mũgĩ. Ndĩ mũndũ very smart. Kumania na hau niĩ ngwĩciria ndarĩkia preparation ciakwa. Wĩna ma? Ĩ? Wĩna ma? Kana he kĩndũ kĩngĩ? Wĩna ma nĩ ũrĩkĩtie? Kĩu gĩothe ũratwara kũ? Nĩ wathekerera. Aboti karati ĩno nĩ ya kĩrĩa, nĩ ya pork. Ka karati ya pork. Ndanyita rĩu. I think I'm on the right track. Karati mĩciri ĩrĩa ngũraga supermarket ĩtukanĩtio na tũkarati tũnini. Tũgĩtinia. Ngũiguĩre tha. Niĩ ndĩrenda kwanjia kũruga rĩu. Na ndwambie. No niĩ kũrĩa thaburia irĩ. Ngũteithie kũigĩrĩra kau hau. Ngũteithĩtie biũ. Ngũteithĩtie biũ. Nĩ ndũkauna uge ndinagũteithia. Niĩ ndarĩkia preparations. Ngũtige. Ĩĩ ndirĩ ndĩrarĩkia. Ndamenya. Ĩkagio hau. Haya. Haha rĩ, maĩ maitũ ona nĩ mambĩtie gũtherũka already. Ngwamba njoe mĩciri itũ. Mĩciri ndĩendaga kũrugwo mũno. Ĩkagwo ũndũ wĩtagwo, ndĩ mũgĩkũyũ rĩu ndiũĩ nĩ blanching kana nĩ branching. He kĩndũ gĩtagwo blanching, ti branching, blanching. Ngwĩkĩra ũguo, arabu thĩiniĩ njĩkĩre tũguta, arabu rĩ njĩkĩre ka gacumbĩ. Ona haha ha tũmĩciri twitũ rĩ, nĩ ngwĩkĩra gacumbĩ nĩ ũndũ wa taste. Rĩu blanching wĩra wayo nĩ kũ make sure cumbĩ nĩ waingĩra kĩ, nĩ waingĩra vegetable-inĩ. Sawa sawa. Haha no wĩkĩre just enough salt, tondũ no ũrĩcoka ũci salt rĩngĩ rita rĩmwe rĩa mũico. Ũkĩĩka kĩndũ gĩtagwo kukaranga. Give it 10 minutes, ta ndagĩka 10 ũguo. Ũcoke woe kĩndũ gĩtagwo makoloni. Rĩu reke ngwĩre ujanja wa spaghetti, akorwo ndũrenda ĩnyitane ta ngima, ũ make sure yothe ĩ maĩ-inĩ. Wanyita? Yothe ĩrikĩire maĩ kũu thĩiniĩ. Ĩhana ũguo rĩ, ũcoke woe gacumbĩ. Rĩu haha nĩho cumbĩ ũkagĩra. Wĩkĩre gacumbĩ ũguo, kĩndũ ta kĩu. Kĩndũ ta kĩu ĩ. Arabu rĩ, woe maguta. Wanyita? Ĩno nayo rĩ, ngũmĩigĩte hau tondũ no mũhaka ĩkorwo ĩ hiũ. Tũke twĩkĩre maguta maitũ. Haha rĩu nĩho ngũmũcindĩra. Ũyũ nĩ ũkĩ, wanyita? Ũkĩ wenda ũkahutithia ũguo. Wanyita? Ũkahutithia kaũkĩ. Honey glaze pork. Nĩguo citigathiĩ na mbere kũhĩa, ũgaitĩrĩria maĩ mahehu. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka na gũkũigĩrĩra pork hatirĩ maũndũ maingĩ. No hena kaũndũ kangĩ ngwĩkĩte. Mũndũ wa Ngai nona haha hena itũngũrũ igĩrĩ. Nĩngũkuonia gĩkĩ nĩ gĩa kĩ. Alright. Rĩu haha nĩ hahake ũkĩ. Ni cama, cama mũtheri. Ndĩrarũga kũruga. Hau hanga nĩ nguonio nĩkĩ mũndũ ekaga ndĩkamũrũgĩre gĩthemba kĩu. Haya, tũgĩetagĩrĩra pork na pasta tũruge mĩciri itũ. Tũtiraciruga mũno. Rĩu ĩno no mĩte onionated pork with honey. Nĩ kĩndũ ta kĩu nĩwanyita? Gĩtũngũrũ nĩ ũkuona ndiniria kĩa white na gĩkĩ rĩ nĩ koragwo na difference na kĩrĩa kĩngĩ na gĩkĩ nĩ harĩ difference. Gĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩrũrũ gũkĩra gĩkĩ. Na rĩu tondũ tũtirenda gĩkĩ gĩtũngũrũ kĩhĩe haha na ndirenda kũruga ici rĩ, rĩu ũgekĩra gĩtũngũrũ kĩa white kĩrĩa ũtangĩigua gĩ taste kĩu. Atharire gĩtũngũrũ gĩothe gĩa kĩ? Kĩa white. Rĩu kĩrĩa ngũbocwo gwĩka nĩ kũruga gĩtũngũrũ kĩa red biũ. Haha rĩ nĩho ngwĩkĩra gacumbĩ tondũ haha nĩ ngwĩkĩrĩte gacumbĩ no nĩ njũĩ gaticamĩte biũ, koguo nĩ nguongerera haha gĩtũngũrũ-inĩ gĩkĩ gitũ. Kitunguu yako kwa ndani namna hiyo, sawa. Kĩra ũguo rĩ, kĩa gĩtũngũrũ gĩkĩ atĩa? Rĩu gĩtũngũrũ kĩhĩe. Nĩ nguongerera kanyamũ ke haha gacamagia irio wega. Rĩu haha rĩ, to gĩtũngũrũ nĩ kĩega rĩ, hororera weka. Haha tũtikũruga mũno tondũ nĩ tũkũ blanchĩte na vegetables citiendaga cihĩe mũno. Wĩna bata na nutrition, to kũruga ũraruga nĩgetha ũkenie kanua. Ũguo kumania na haha ngwĩkĩra gacumbĩ kanini, just a little bit, nĩ ũndũ wa gĩtũngũrũ kĩu twa introduce na gapauda. Powder kanini, gapauda gaka nĩ kega nĩ gateithagia. He harĩa gateithagia, no nĩ gatiendaga kaingĩ. Na nĩguo nyingĩ citigathiĩ na mbere kũhĩa, ũgaitĩrĩria maĩ mahehu. So rĩu rĩ, pani ĩno itũ hena ka taste ga gũtigĩtwo hau ka pork. To nginya wĩke ũguo, no niĩ nĩguo prefer in case ndĩraruga kĩndũ ngwĩkĩrĩte ta ngũkũ ũguo kĩ kaũndũ ta kau. Rĩu haha cirahĩa wega. Ngarora one last time nĩgetha tũke tũrĩkanĩtie na ũhoro wa pork ĩyo. Na gĩtũngũrũ kĩ very nice. Kĩrehaga flavor. Wanyita? Nĩ flavor, no flavor ũrahe spaghetti ciaku. Rĩu gĩtũmi ndagarũra rĩ, nĩ tondũ ndĩrenda ĩkorwo na enough heat around. Arabu heat ĩyo rĩ, ĩkorwo ĩ-incubatĩte kĩ? Nyama ĩyo. Rĩu ya incubate nyama ĩyo rĩ, nyama ĩyo nĩ ĩhĩaga thĩiniĩ. Wanyita? Tondũ no wone nyama ĩhĩte igũrũ, no thĩiniĩ ti njĩke atĩa? Ndĩhĩte wega. Alright, we are together. Very nice. Very nice. This is the last trick. Rĩu ndarĩkia haha irio ciakwa cigũkorwo ci njega takĩ. Ũguo ĩno tũkũmĩta spaghetti veggies. Irio cikahuana cia 5 star. Twĩ 5 star haha, by the way. Sawa. So kĩrĩa tũgwĩka, reke nguonie, tũgũtukania na irio. So you don't cook this one. Ũrĩa mũndũ wanyonirie kwaga kũruga ndania e haha na ndiũĩ nĩkĩ ataneka ũguo, ngwĩciria ũmũthĩ eka kaũndũ different. Na ũkarĩkia ũhoro ũcio. Ngwĩciria twarĩkia. Cama wothe wĩ haha ũgathiũrũrũkĩria kĩ, ũgathiũrũrũkĩria tũirio, yani ũkahumbatĩria ũguo. I don't know if you can see that, ndiũĩ kana nĩ ũrona ũguo. Enda tũrĩkĩrĩrie rĩu gatuĩke 3000. Rĩu cihana kĩndũ ta kĩu, my friend. Ladies and gentlemen, atumia na athuri na andũ a Ngai, ndĩrende kũpresentera kĩndũ gĩtagwo Shama 5 star meal. Mwĩroreri, nĩ twacoka rĩngĩ na haha nĩ kahinda gaitũ ka mũico. Niĩ ngugĩte ngũthondeka orange sunset mocktail, na haha nĩ ngũthĩte watermelon yakwa na haha nĩ thĩĩte orange yakwa. O ũrĩa ngũthiaga na mbere, haha nĩ ngwĩkĩrĩte orange juice yakwa, nĩyo ngũcungaga. He melon yakwa nguoete ta chunks, ngacitinangia o wega o wega, ngacoka ngacikĩra harĩa blender-inĩ, ndacitukania, ndathĩa ĩ wike kando, ndacoka ndamĩkĩra haha njagi-inĩ cungĩte already. Na orange noguo ndamĩka, ndoya orange, ndoya icungwa rĩakwa, ndarĩtinangia maita merĩ, ndekĩra gacukari kanini ga kũmĩhe mũcamo, ndacoka ndongerera tũmaĩ tũnini twa kũmĩhotithia ĩthĩĩke. Ndacoka rĩu nĩguo ndĩra mĩ sieve o ta ũrĩa ngwĩkĩte melon yakwa, noguo ndĩreka. Mwĩroreri, icungwa rĩrĩa ndahũthĩra, ndahũthĩra icungwa rĩa Pixie. Pixie nĩ rĩkoragwo na cukari gũkĩra ana rĩrĩa rĩngĩ tũrĩtaga Washington orange. Washington ndũngĩmenya nĩ rĩrĩkũ rĩna cukari, no Pixie hau ana ndũngĩgwa kĩgeranio. No tũthiĩte, nĩ ngũcoka njoe kahiũ gakwa, ĩno nĩ lime. Ngoya ngirathi ciakwa, ngekĩra tũhuti tũtũ twĩtagwo tũ mint. Ngatũikia hau. Ngekĩra ĩno nĩ watermelon, ngamĩongerera hau o kahora. Ngacoka ngoya ĩno yumaga soda. Ngamĩongerera. Ĩno nĩ orange juice. Haha ndĩrenda gũitĩrĩria gacukari gaka gaitũ haha igũrũ, twĩtaga custard sugar nĩguo ngũhũthĩrĩte. Nĩguo ngereire ka food color ga kũmĩhe nĩgetha na ĩhanane na orange ĩno, orange sunset ĩno. Mwiroreri nĩ twacoka rĩngĩ o ta ũrĩa ũrona ndĩna ageni akwa na nĩ ndona o mũndũ o mũndũ he ũrĩa aruga irio ciake na mũrugĩre tofauti tofauti nginya plating, it's very nice. Twĩragwo ladies first. Nyambie na Rachel. Kai nginya citireka. Nĩ cihorire. Twakĩroge thani. Ĩhĩ, he circumstances wagĩrĩirwo nĩ kũrora. Circumstance number 1 nĩ atĩ citina kabo. Circumstance number 2, chef, nĩ atĩ nĩ horo. Koguo ũkĩrora maũndũ macio mothe. Toki warm thaa ici. Toki warm. By the way, cia warm ona cigetaga worse. Reke ana nyambe njame njigue. Ĩĩ. Ndĩ gwaku rĩu. Karibu sana. Ah, nĩ Grace. Atĩ secret ingredient na nĩ ũkĩ. Nĩ tha, angĩkorwo nĩwe wacinda nĩ tha ndamũiguĩrĩra. Sasa horera. Ona ruma wega. Tata na tuo. Atige kũrũma. Cheza nayo. Atige kũrũma. Cheza nayo. Haha na ndirĩ na ũingĩ wa kuga no andũ aya marugĩte cina cama ta bomu. No haha mwena ũyũ nĩ ngũka haha harĩ we watukania ici spaghetti hatiuma na need ya gwĩkĩra ici. Ici ciuma, ici ci kando nĩ too much of the garnish. Wanyita? Wona Christmas tree mwĩre ũguo ndũgetigĩre. Kaũkĩ nĩ wĩkĩrire kega biũ, nĩ ũrakaigua ka sourness kau, nĩ ũrakaigua ge kega biũ. Njũke haha, pork ĩno nĩ yuma nyũmũ. I've really struggled kũmĩrũma, no ĩna cama. The plating iko sawa, maũndũ mothe me sawa. Haha ndingiuga atĩ no wacinda. Nduge nĩwe. Ũrenda ngume ku. Nĩ ndĩrona haha na ngamũrugaga tũirio twega na mwĩ mũciĩ. It has so much love, ĩna wendo mũingĩ. Congratulations to you both. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa irio ici. Rĩu ngwenda o mũndũ acame, we ũcame irio ciake nake acame irio ciaku nĩgetha mũigue nĩkũ nĩkũ. Hakuhĩ spaghetti ici cihũane Ũngĩenda ngima. kũruta mahĩtia tondũ you're my Okay. competitor. Ũguo kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ũkũruta ũgwĩka atĩa? No niĩ ndingĩgeria. Meciria ĩno ndũnamĩkĩra cumbĩ. Ha. Nĩ Gaka tarĩ kũ? Rĩu mwĩroreri nĩ twakinya mũico, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwambania na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũngĩenda kũnyita, ũkũnyita Facebook, njĩtagwo Chef Waceke. Tuonane ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye. Karibuni mũno. Thengiũ mũno. Ehe. Mumĩte kũ? Tumĩte Kenya. Kenya Na, kũ? Na kwĩragwo ladies first. Nĩ woria tumĩte. Ĩĩ ni ndoria. No tumĩte taũni, twauma mũciĩ, twauma o wĩra, nona rĩu. Ona ũngĩanjia tumĩte aya. Ũkĩ ikũrũkĩtie. Haya, mumĩte Kenya mwena ũrĩkũ? Kwanyu nĩkũ? Nyũmba nĩ ĩrĩkũ? Njiarĩirwo Kiambu na nokuo Tondũ tũikaraga. ndaciarĩirwo. Noga Nairobi. Aca, niĩ gwitũ nĩ Gatũndũ. Itũũra rĩtagwo Karatũ.